Mwiroreri wa Kameme TV ngatho cia mwanya ni undu wa kurothiete na mbere na kwirorera muthegi wa ruriri. Ni muthenya ungi wa mwambiririo wa kiumia haria tunyitanagira nawe thiini wa tabarira wendete ya mathaga maitu tugakorwo tukimurika mathaga maitu andu aria merutĩire kwagirithia miturire kuhingura mieke ya mawira ndumwe na kugacirithia maundu megie uthii wa na mbere wa bururi. Muthenya wa umuthi turi na ithaga ria mwanya ni mundu wikaine makiria ruhonge-ini rwa ugendi niwe mwambiriria wa mukawa wa Heritage Resort etagwo George Njuguna kana Njuguna wa Heritage atutaririe maige mamwigie na thabarĩ yake ya muturire. Na karibu sana guku kwa Kameme TV. Thengiũ muno. Na tukiambiriria hi muno no ende kwamba kumenya Njuguna wa Heritage ri no njitagwo George Njuguna nyumite kuria Kiambu County Gatundu North nikuo gwitu riu ngioka guku mwaka wa 2005 niguo muthuri umwe wetagwo Benson Kinyua Mwangi rumite Kirinyaga County niwe mwene guku niwe director wa guku akinjita nigetha tuke turute wira nake kuma hindi yo ndurite guku kiambiriria kuhanaga atia kiria kiari guku kiingi ni nyamu cia githaka tondu ni kwari na zebra ni kwari na hiti guku kwari na ngari na nyoka nyingi muno ona gutiari rugirita ruru rona haha no tutaririe structure ya mbere yahanaga atia structure ya mbere yakitwo na mirangi mirangi kahakwo rangi wa zebra na riu niho hari kariko niho twacinagira nyama riko tu na kabucire gatari nginya murango uguo hwaine twakinya tukeheria thaburia tugacitwara handu twahingagira hitia ota kuria iri nginya thaire thaburia riu turucine twagiukira ri tugakioya ningi thaburia tugagicokia haria tugakia mwaki tukambiria gucinira andu nyama ni tugucokereria hau ha Heritage no reke twambe coke thutha hanini ha Njuguna wa Heritage twambe tumenye ugikura hi wakuriria atia hi meciria ta maya magwika maundu manene uyu mwata ukorwo ni uria mbeca ciari nyingi we tubagira nacio nie cukuru kwanja guthoma ndari na thina muingi muno ni kuingatwo ni ndirikanaga hindi imwe mwarimu anjuririe atiriri na githungu it is as if poverty is made in your house in your home thina nikuo urakia mwaki to ndaturanyingatagwo no mwarimu ni agicoka akinjiguira ngagithoma agithoma ngirikia na mathina maingi na mami akigeria muno na ngicoka ngithie nginya college na ngihituka riu ngiambiriria gwiciria gwetha gutiri hindi ndeciritie ati ningakorwo kundu ta guku aca wira waku wa mbere wari uriku nie ndirutite wira ungi wira uria ndutite wothe ndutite wira wa mukawa kuma riria ndaumire college gatuika supervisor gatuika manager riu ndi general manager tugicokereria riu tuke Heritage ni umwaka wa ukurite na gikiro kinene muno hi niki gitumi gwiciria undu uria munene muno ni director we mwene ukorwo na kioneki ya kugeria guthondeka wira ungihota kurugamirira andu na andu mahote kwiheirio na riu na andu aria nao andikite magagikorwo ni andu mahotete gukorwo makimenya niki mareka na makahota gutindika wira uyu wake uguo tukahota kumunyitirira na akahota gutunyitirira nigetha tukahota guthie na mbere gwiciria kiu nikio gitumite mukawa uyu ukorwo umite kuma hau hari kanyamu kau tutahingaga gatari na dirisha nginya mukawa munene riu urorete gutuika 4 star twetereire kuheo star na ni I'm very sure ni gukorwo wi 4 star no ungirora mwena wa Naivasha wikaine muno ni undu wa mikawa minene iria makiriire kuhiriirie iria-ini inyu muri haraihu na iria-ini hihi ungiringithania uria haria muri tondu ringi hi no ugire ni andu aria maraingira Naivasha na hituki na aria mari na kuria andu mabangite thabari hi kuma uraya mundu akaguthie mukawa Naivasha eyonere maundu uria mahana hihi ungiuga niki kiratuma andu mukorwo mwina mweke wa gu compete na aria kana gucindana gitumi gitu kinene muno ni gukorwo atiriri twi bara-ini bara iria yetagwo Great North Road ati niyo yumite kuma Mombatha igathie nginya igathie Sudan kuguo ni bara iria njui ati andu aingi ni mageragira haha ucio ni undu wa mbere gukorwo andu meiria-ini na matari iria-ini ri kiria kina bata muno ni gukorwo service iria muraheana ni iramata muno igakorwo ringi uraheana service njega kiria urenda guku no ugwikora iria-ini wenda mayo na mai haha no hakiri no haria matakiri maingi uguo gutire kindu utekuona no tuhutiria hanini ni service itere kunere kumuraheana guku gutire service gutari ciothe tondu nigetha ukorwo ukiheo starship no nginya ukorwo na maundu kadhaa wi namo no nginya ukorwo ukihota kuhe andu irio iria ciagiriire ukacoka ugakorwo ni uhinguraga 24/7 mathaa mothe gutire mundu atangiona service maundu ma conferencing nitukorwo na mishamanio andu nimokaga mishamanio guku kwina swimming ciana cioka families every time ciekuo
nĩ mekuona maũndũ mao ma gwĩkenia namo. Ũguo gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Okorwo nĩ ũhoro handũ ha kwĩigĩrĩra, gũtirĩ nyũmba gũtarĩ mũthemba ona ũmwe. Korwo nĩ couples marĩkio na menda honeymoon, othe gũkũ indo ciao ciothe ciĩkuo. Na tũrĩ hau nĩ wagweta ũhoro wa gũkoma nĩ wega nĩ twĩrĩga kũigua icanjama ikĩhanĩka kũndũ kũngĩ na kũngĩ, na eroreri arĩa maratwĩrorera nĩ andũ matiganĩte. Kwĩ mũndũ wahikanirie na ndarĩ na marriage certificate, hihi ndikĩũĩ kana angĩgĩũka gũkũ nĩ ũkĩingata. Ũyũ nĩ mũkawa, na mũkawa ithuĩ nĩ twakomodĩtaga mũndũ wothe, tondũ maũndũ ma kũhika na kũhikania macio nĩ maũndũ ma mwene. Tũtirĩ kanitha ithuĩ gwĩkĩra wĩira, tũtihota gwĩkĩra wĩira tuge ũyũ nĩ mũhikanu, ona no ngĩthiĩ na hau ngĩthiĩ River Road na njoe certificate na ngĩũke nayo. Ũguo ithuĩ twendaga andũ moke, bata nĩ ũingĩra-rĩ wĩrĩnjĩcite rĩtwa rĩaku wega, ũneane kĩbandĩ. Waneana kĩbandĩ rĩ, ũguo nĩguo twakũmenya. Maũndũ macio mangĩ-rĩ, thirikari onayo nĩ ĩgĩkũĩ mũno. Tuoe marĩtwa ma mũndũ ũrĩa mwĩnake kana mwana ũrĩa mwĩnake, uge wĩna ngari ĩrĩkũ, uge nĩkĩ wĩnakĩo, nĩgetha tũhota gũgũtĩkĩra kĩa ũguo kũhiana. Ũkĩrora ũhoro wa mũkawa na ũhoro wa ũgendi ũrĩa ũhana makĩria tũkĩaria ũhoro wa Naivasha, hihi ũngiuga nĩ mũhĩnga ũrĩkũ mũnene mũkoretwo mũgĩcemania naguo mũrĩ ta Heritage Resort na ũndũ ũmwe na andũ ene mĩkawa mwena wa Naivasha? He hĩndĩ tũrathiĩte wega mũno, na tũgakoragwo nginya hĩndĩ tũrerwo andũ kĩndũ bed capacity kana kũhota gwa gũkoma kwa andũ. Itanda iria ci Naivasha tũcitaraga na itanda, mĩkawa ĩtaragwo na itanda, ĩgakoragwo nĩ kũratuĩka nĩ mĩnini. No thaa ici rĩu ũrĩa hathiĩte, thirikari nĩ ĩrathire handũ ĩreheria kĩndũ gĩtagwo per diem, ĩragĩcokia thĩ na kĩwango rĩu kĩraigana, na ũgakoragwo Naivasha na taũni ĩngĩ ona ũngĩthiĩ ta Limuru kana Naikuru kana Eldoret, mbeca iria iheagwo andũ mathiĩ nja iria cia kũhota kũrora maũndũ mao nĩ iracokire thĩ. Na rĩu ciacoka thĩ nĩ tuonete andũ nĩ marona handũ ha gũgĩtinda agĩũka Naivasha-rĩ, ndagĩikare o Nairobi mũcemanio tondũ indo itiraigana, kana agĩthiĩ Mombatha kana Gĩthumo. Ũguo na nĩho tũroragia thirikari ĩkĩgerie ĩgĩtũcokerie kĩwango kĩu kĩa per diem ya aruti a wĩra a thirikari, tondũ gũkũ andũ aingĩ arĩa mokaga nĩ andũ a gũka mĩcemanio na institutions cia thirikari. Hau nĩho tũrona nĩ tũhinyĩrĩirio mũno, ona nĩ tũrarĩ na mũcemanio na tũgerie kũnjadiria na tuone nũ tũngĩona, tũkĩonekana no tũhote gũcokerio kĩwango kĩu igũrũ, nĩgetha andũ mahote gũka o ũrĩa marokaga. Tũtige gũtegemeaga atĩ weekend atĩ kũ get away from Nairobi, tũkoragwo na mĩcemanio kuma Monday na andũ makauma Nairobi kuma Friday, tũgagĩkorwo hĩndĩ ciothe tũihũrĩte. Nĩ wakorwo ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ atĩ mũkorwo mũgĩtegea mũno andũ megiĩ arĩa maroka gwĩka mĩcemanio hihi, na Naivasha nĩ kũmwe kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno ma kwĩrorerwo. Hihi ũrenda kuga local tourism kana andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo magĩcera ngĩthiũrũrũka ngĩmenya bũrũri wakwa ũrĩa ũhana matiũkaga mũno? Nĩ mokaga mũno, tondũ andũ aingĩ arĩa maroka gũthiĩ kũhamba kĩrĩma kĩa Longonot magĩũkaga gũkũ, makomaga gũkũ, marĩaga gũkũ. Andũ arĩa maroka gũthiĩ na gũkũ Hell's Gate makoragwo magĩũkaga o Naivasha. Andũ arĩa marenda gũthiĩ gũkũ iria-inĩ kana gũthiĩ gũkĩona na gũkũ mĩaki yumaga gũkũ yenjagwo nĩ KenGen mokaga gũkũ. Koguo ona magĩũkaga nĩ twendaga tũgakĩimbĩrĩrio, tondũ acio kaingĩ megũgĩũka weekend kana rĩrĩa hihi season ya ũgendi ĩkĩrĩ igũrũ. Rĩu hĩndĩ ĩno ĩngĩ tũgakĩona biacara nĩ irathiĩ thĩ, no korwo no kũhoteke gũgakoragwo na maũndũ macio ma mĩcemanio na kĩrĩ, biacara nĩ ĩgũikara ĩ njega. Hihi nĩ atĩ angĩ ũkuona ũngĩkwo nĩ thirikari makĩria thirikari tuge cia counties, tondũ twĩ county-inĩ ya Naikuru nĩguo kwagĩrithia ũhoro wa ũgendi wothe o county kũrĩa bũrũri ũrĩ? Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩmenya atĩ andũ aya mokaga o tarĩu gũkũ gũtirĩ kĩwanja kĩa ndege, ũguo andũ maigagwo Nairobi magoka na ngari, ũgakoraga bara imwe itiragereka, na nĩcio tũrenda atĩ athũngũ kana andũ maumĩte na nja kana ona andũ aya gũkũ to makĩhũthagĩra ngari, ona ngari icio makĩhũthagĩra athũngũ to cia Kenya, na nĩ iragĩthũka mũno igakorwo ina cost nene. Ũguo nĩ wega mũno korwo county government na national government mangĩnyitana rĩ, at least mageri gũthondeka bara iria ciĩ gũkũ, macoke magerie gũthondeka ũgitĩri, nĩgetha tũtigakoragwo na kwaga ũgitĩri kwa andũ arĩa mokire. No at least gũkũ nĩ tũgĩkoragwo na tourism police, nĩ ikoragwo ĩ gũkũ, nĩ ikoragwo ĩ based gũkũ. Koguo rĩu no bara mangĩgeria gũthondeka na maũndũ macio mangĩ. Tũgĩcoka thutha hanini ũhoro wĩgiĩ heritage, hihi inyuĩ mwĩna ũhoti wĩigana atĩa wa gũkorwo na no muoye andũ maigana ũna, no mũtindie andũ maigana ũna, hihi no mũrehe mũcemanio wĩigana ũna? Heritage nĩ right now bed capacity nĩ 130. Ũguo mũndũ ũmwe nĩ 130 mangĩkoma na mũndũ akome wika.
Uguo ni kuga family cingĩgĩũka rĩ, family ta igana no mahote gũkoma gũkũ, na mĩcemanio nĩtũkoragwo na conference halls kana nyũmba cia mĩcemanio, ĩmwe ĩna andũ mangĩcemania andũ ta 80, ucio ũngĩ no ũkorwo na mũcemanio ta 70 na ũngĩ ta 50. Uguo no tũhote kũhũthia andũ ta 300 mũcemanio kahinda kamwe. Rĩrĩa twambe tũikirie hanini no tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩthiĩ na ikereka rĩa kerĩ tũkĩrora maingĩ megiĩ ũhoro wa ũgendi na ningĩ tũcokererio harĩa nĩtũgũkorwo tũkĩmenya makĩria. Mwĩrori wa Kameme TV ũthiĩte na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya mathaga maitũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Heritage, nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũkawa wa Heritage Resort mwena wa Naivasha, agĩtũtarĩria maingĩ mamwĩgiĩ megiĩ Heritage na megiĩ ũhoro wa ũgendi gũkũ bũrũri. Koguo ndũgatege tũre mũtambo, ndĩracokereria na mangĩ maingĩ.